ni ngatho nyingi muno ni guikarania na ithuĩ ũyũ akauga etagwo Marian Gitao akauga hello Mike and Derito, say hi to our visitors today. We must accept the fact that Kenyan economy is worsening. You talk of investment, but do you know that the Wanjiko has nothing to invest? It's all from the hand to mouth, and leaders are so focused in widening the gap between the rich and the poor. The rich are getting richer and the poor are getting poorer. Thank you muno mundo wetwo Marian Gitao. Na no drona ne nyingi muno roshini rwa mothe he mundu rauga cost of living nowadays has been so high. Vitu zinaongezwa bei, yet on the other hand mishahara haiongezwi. Wanjiko is forced to spend less than dig deep in their pockets. Juu mapato iko chini. If possible tunaomba hata mishahara iongezwe. Gatho nyingi muno kauga maundu no marongerereka no misara draigana na maundu uria mahana jabai riu marafu muthuriti Maina ketu assume twina ciringi ciga na njenga gicagi hena mundu ena ngiri ta 5 ona ketu cia babateria tondu andu ni mararuta tu maundu kwi mundu wi nduthine mundu ni arendia mayo hau kwi mundu urendia matharu make hau koguo tumahe cigana na nituge ringi ona give or take tumuhe ciringi 50,000 50,000 ndenda tuthie haria tuge atiriri ciringi ici 50,000 ri tugucithondekera atia ni atia tuko tugikana 50,000 tuko tatia he karamu andu ingi makorwo makiurania ciuria cia riri ati nguiga ki ni 50,000 ngo save ki nguria ki nguriha ki ukona kabanya be ona he muthuri uranjire amba kwamba guthi gucinyua ambe cirie kaba pete gucinyua ambe cirie uria gucigaya etie iri eherie kibi ambe cirie uria gucigaya kunde kwenjera irima kwamba kunyua tondu wona wanyua hakiri cokaga thi na mathina maria uma namo ri ugucoka riu uri uko mbeca nyihite tauga tuna ngiri 50 haha 50 ni income 50,000 eno ni income kana toria uraigite tukaga atiri kana o saving kana ni saving ciaku ici nicio mbeca iria wina cio 50,000 nicio tureka na nacio tucaraga raini igiri haha. This is the money that you have. Eno etagwo mahuthiro expenses koguo wena ciringi ngiri 50 haha ri wambirie kwandika indo iria urahuthira haha hari indo iria no muhaka ukwenda tu base na gicagi kana guku Nairobi tondu gicagi kwina ngurani muno ngwenda tu base na Nairobi nigetha tu base na Nairobi tondu ame uko nio ma supportaga andu aria me gicagi mundu wa Nairobi no kinya be ari rent nyumba house utari hite nyumba menye nduriraga wa guthondekera ona nyoni ithondekaga gitara hari arakoma no menya wati ndogithiururuka uri coko nyumba-ini yo na ingiriu andu mena mushara wa ngiri 50 kana mena mbeca ngiri 50 matigota gukorwo na nyumba yao koguo tukoba turi he house rent tuge mundu wena mutumia na kana kamwe kome kwenda nyumba ya bedroom ta igiri so rent ne mbeca kana ya nyumba ya bedroom igiri gukirorero niko kana ni miene eriko mundu to ikara kundu ta kirete Githurai kana Rungai kana Kitengela amuhe ciringi ngiri 15 15,000 very good ona gwito Ngongu ni jikara Ngongu na no gwa actually around this much ngiri 15 ciatigara 35 haha 35,000 nicio ciatigara arafu mundu uyu ri nigetha ahote guthia kuri thukumagira ri ne kwenda bus fare wena transport koguo nigetha mbeca ta na huthira ri tukire transport yake muhe ngiri 6 cia transport arafu riu ri ndarite no kinyari kwanza mucie no ari baga muthenya no hwaini no nginya marire na breakfast icio no kinya na rĩu mena mwana handu haha koguo ri tumuhe budget ya irio ni tukete very expensive kwanza ino enta on transport food tondu maundu maya wona thi gicagi wona ambiria kuhuthira mbeca rucio 12 utire mbeca ingi nacio no cingiri 50 kuruta haha ndirenda ambe eke maundu maya atanaba kuhuthira mbeca tondu agicoka atiga korwo hari na maundu maya no kinya kameka isi riu irio nacio ri irio na ndathoma standard guku hare hanyu reception ina very good story ya standard ete cost ya irio ethiete
iguru kuma 80 70 120%. Riu ina goro muno. Ni tumuhe tabia ciana cia irio. Ndira twike maundu maya nawe. Ndira Kenya. Gakomi. Ngiri 10. Tondu akiri ona ikinya mwana. Ena mwana, ngiri 10. Riu haha ri ithabu riri turathi tukinyihagia haha. Ici ni 16,000 na 15,000. Twatigia ke 19,000. Ici ni itigarite. Haya, ndari hadi tima. Maida rihite. Na maundu magi riu macio magi tondu ici no irio peke yake. Thini wa mucii kwi mahuthiro maigi mundu akoragwo namo mucii. Nitoba turihe thitima na mai. Thitima kimuhe tokens nicio ndona ikigorwo thikũ ici. Muhe tokens cia ngiri igĩrĩ kana ngiri ĩmwe. Muhe tokens ngiri ĩmwe. Itonda no gukiona. Na mai ngiri. Na mai ngiri. Nacoke umuhe ngiri ĩngĩ ya meko. O ya kameko. Ya kameko. Energy. Ya kuruga. Meko. Na kihuo kia maguta ta. Kaingĩ angĩkorwo en nyũmba ya 2 bedroom koguo ndakĩhũthĩra maguta. Ena kameko Aritharukia githeri nake. Jiko nja. Koguo hena gaciko na makara. Tongere na makara mena goro ma. Makara mena goro muno. Mena goro muno thikũ ici. Ndagũrire makara ngonia ngiri 3. Haria athuri marokete kunjerera kuria gwitu ngung'u maranjera no menda kuria nyama cia Kisiria ndire nyama nie nĩ ngũkwĩrĩte ũguo no tondũ nĩ athuri ta inyuĩ mũkĩte gũcera kuria na mwenda kuria mbũri irĩ ningĩ kĩmuma mbũri irĩ ndakirehe mbũri rero makara tũgũre makara nĩgetha macine ngiri 3 ngunia ĩmwe. It is very expensive. Koguo tuge atĩrĩ makara koguo ekũhũthĩra mĩkebe ta igana. Joan tatwĩre mĩkebe mũragũra atĩa. Well arauga mũkebe nĩ 80 ũmwe. Koguo ndakĩgũre ta mĩkebe ta 5. 8 times 5 that is 400. 400. Matano haha. No survive bado. Na andũ aya rĩ ũmenye hena upkeep tondũ rĩrĩ mũciĩ wake rĩ no kinya makĩhũthĩra thabuni maguta ke maũndũ ma mũthemba ta ũcio thũca keep tondũ tũtirĩ tũracitara indo icio haha. Tũgirĩrwo irio peke yake shopping ya mũciĩ. Tabia cigana ũguo. Ona Joan ũngĩra Joan atũteithia hau tondũ nĩ maũndũ macio rĩ. Na korwo nĩ wega. Tũcie kĩndũ ngiri 3 tũmaguta. Kũgũra ma ng'ombe nĩguo maikaikare. Thabuni nĩ akũgũra kĩbandĩ ũtwarange. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ menya wĩthambire na kĩ. Ngiri 3. Nderitwo tukagĩra mathabu maya nĩgetha rĩrĩ ũtũhe tũtũ. Mũkũnda nduĩke calculator. Ũkĩmataraga ũguo no ndirikane twĩ haha he 50. Gũtirĩ mbeca ingĩ twĩnacio no ici 50. No ici twĩna 50. Na maũndũ maya na gũtirĩ na nacio tũkũrĩa kĩrĩa Jamhuri weekend tũkarĩa Christmas weekend na nacio tũkarĩa kĩrĩa New Year weekend na nacio tũgasurvive nacio kuma fast kinya hĩndĩ tũkarĩhwo mũcara mweri 29 wa January. Koguo maũndũ maya mothe tũmeke hamwe. Tũkinyĩte mbeca cigana so far? No ndĩroka nani? Ikũrũka. Wĩna ndagĩtarĩ. Kaĩ njenga itekuona hakuhĩ. Koriganĩirwo nĩ mawanu marĩa rĩu nginya hau tũrĩ rĩ twĩna tũtũmĩrĩte ngiri 37 na magana matano 37,500. Rĩu tũtigĩtie ngiri 13. 13. Rĩu rĩ arata itũ haha mũndũ arĩa arathiĩ gĩcagi ndarathiĩ gĩcagi bado ndainũkĩte bado andũ handũ athiĩte so ona tagũrĩte kanyama ka 25 bado mũndũ ũyũ ena thimũ nĩ akorwo na thimũ ya mobile tondũ thikũ ici gũtimũtakĩra mũndũ aragota na thimũ hena airtime hena bundles ira akĩhũthĩra nĩgetha ahote gwĩka atĩ na WhatsApp na kĩ nĩ tũmũhe allowance ya thimũ around how much he ngiri tũmũtunyĩte mũno ke tũmũhe tu ngiri phone tũmũkĩre ndio ndaraikia ciothe bado koguo icio nĩ ngiri rĩu 38 38,000 here na magana matano ona ketweherie ngiri rĩu ketweherie hakuhĩ o ngiri hakuhĩ 40 rĩ atigĩtie 10 tigĩtie 10 ndarathiĩ thigũ kũrĩ ena mũirĩtu wa wĩra of course ena kana koguo tondũ ena kana rĩ ena mũirĩtu wa wĩra kana ena mũtumia ũkaga ũramũrĩha mbia cigana marĩhagwo ciringi magana 350 mũthenya. Haya ketwasiumu okaga okĩte thikũ 20 cio kĩndũ ngiri 3 ngiri 3 basi nĩ njega ona house help koguo harĩ iria rĩ mũndũ ũcio atigĩtie ngiri 4 rĩu rĩu ngiri 4 kabinje gatigaria 4,000 ngiri 4 rĩu nĩcio ena cio mũko ndarainũka gĩcagi bado tajara rĩ mũndũ ũcio rĩu rĩ no nĩ Kenya nĩ twĩ nake no menya andũ a middle class andũ a graduate university maraheo mbeca na starting salary starter salary now
Nigeria kuma 50 ici. Or even less. Kwanza kuigua 35. 25. Kwa thirikari ya 25. Interns thirikari ya 25,000. Kwa it is double this. This is double what they are earning. Kwa ne behe ya ya sevete. Ni iria enacio kana. Enacio. Ni iria ararĩhwo na ndarĩ aratemwo 30%. Kaici ni iria asevete. Asevete. Iside kira asevete mwaka ũyũ. Kira asevete mwaka ũyũ. Kana turenda kuga atĩrĩrĩ ciringi 50,000 rĩ nicio enacio gatagata-inĩ ka rĩu na mũcara wa new year. Yes. Wa January akĩrĩkia. Kana akĩhingũra wabici. Yes. Only this. Na ti andũ aingĩ mena cio andũ aingĩ mena thirĩ wa kĩrĩa wa M-Pesa loan. Ciaringa. Makeheri. Koguo rĩu rĩ ũrĩa ũhotete gũsave na nĩ andũ anini. In fact ũgĩka Paul no nĩ andũ anini mũno mena ngiri 50 masavĩte so far. Na gũtwe December. Na tũkĩaria hĩndĩ twarĩ na Jeff rĩ tũgĩte atĩrĩrĩ andũ matigetĩkĩre gwĩka maũndũ marĩa mekĩte mwaka wa 2018 2019 tondũ December no ĩgoka. Na gũtirĩ hĩndĩ ĩtokaga. Tarũ niĩ nyonete December hakuhĩ 60. Almost 60 Decembers. So nĩ December nyingĩ. Nyingĩ biũ. Na no ingĩ igũka nyingĩ. Na ndireka mahĩtia o marĩa ndekĩte mwaka ũrĩa ũngĩ. O marĩa ndekĩte no mo ndireka. Ũkarigwo atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩtũmaga tugete maũndũ maritũha rĩ matiraritũha tondũ tũtiũĩ. Maritũha tondũ tũtirĩ na gĩthomo gĩa ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka maũndũ maitũ na nĩkĩo ndagĩtarĩ augire atĩrĩrĩ a budget is very important. Very important. Tondũ maũndũ maya rĩu ici nĩ expenses. No menye tugaga atĩrĩrĩ tondũ tũthomegie andũ. Ngũrania athĩni na itonga nĩ atĩ itonga ciambaga gũsave. They save first. They save then spend what remains. No athĩni mambaga gũspend atĩ magasave kĩrĩa gĩgatigara. Mũndũ no atigie kĩndũ kweli. Ararĩha school fees. Tondũ haha tũrona na ngiri nĩ 6. Tige kuongerera school fees wewe ndĩkũrehe stress rĩu nderitũ. Ũyũ ena kana kanini gatithia cukuru. Kũndarĩha school fees. Yes, tũmũhũthĩrie maũndũ. Na ndiona agĩtũmĩra nduthi. Na nduthi ũrekĩra. Nĩ mbeca ici itireho. Kĩrĩa tũtigĩthiĩ haha tũtirenda gwĩkĩra maũndũ mangĩ. Ũyũ atangĩgĩthiĩ gĩcagi. Hau nĩho tũrĩ rĩu. Tondũ mbeca ciake itigarĩte ndona nĩ ciringi rĩu nĩ kĩndũ ngiri 5 kũringana hihi na ũrĩa egwĩthaka mathabu maya rĩ. Kana ona 6 onake tũmũhe rĩrĩ tũmũhe 6. Arabu mũndũ ũyũ menye atĩrĩrĩ no kinya akorwo ena mwana mũnini rĩ no kinya akorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo emergency tondũ mwana nĩ aroraga. Ona acoka January hĩndĩ ĩyo. Ũyũ ena kandi ya insurance. Ndarĩ. Rĩu haha ona tũtirĩ tũramwĩkĩra nginya NHIF. Bado. No nĩ mũtini haha. Tugere mũtirĩtio Reke twaciume akĩheagwo nĩguo atigie ngiri 50 rĩ. Igoti rĩa Zakayo 30%. Rĩu tũkwenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe rĩu atirĩtio mũcara-inĩ no nĩ akoretwo agĩsave mbeca haha o mweri akona ngiri 50 rĩu nĩ hĩndĩ enda gũthiĩ. Angĩkorwo nĩ acavire. Yes. Tondũ tũramwĩra atĩrĩrĩ ndũgetĩkĩre gũthiĩ ũtarĩhĩte maũndũ maya nĩguo tũkugĩte. Advice itũ ũmũthĩ gũtuĩke mũrĩ tũrera andũ atĩrĩrĩ ndũgetĩkĩre kwambĩrĩria kũhũthĩra mbeca rũciũ ici 50 ndũkahutie ũtambĩte gwĩka maũndũ maya. Ũtambĩte kũruta rent. Yes. Ũtambĩte kũruta irio. Ũtambĩte kũruta thitima. Mbiro ici ingĩ ciothe. Wambe ũcirute. Ũcoke kĩrĩa ũgũtigwo nakĩo. Ũgĩbange thigũkũ. Rĩu hau wĩbange kwĩgangara thigũkũ yaku. Njĩra atĩrĩ nderitũ shopping ĩrĩa ũkuga atĩrĩ gũthire gĩcagi-rĩ ta njĩra kuma shopping ya gĩcagi. To gĩtũmĩire rĩu agĩcagi karũheni. Reke twaciumu ngiri 6 rĩ. Nĩ atindĩka ngiri 2. Tũmũthigwo nderitũ ahota kũgũra indo wage gũtwara tondũ angĩkorwo nĩ wa gwitũ Mũrang'a rĩ bus fare ĩhaicaga gwitũ kwanyu nĩ kũgĩa nĩ haha. Tiguo ndakiuga no agĩtũmire na thimũ. Kwanyu Nyĩrĩ atũme na thimũ. Yes. Gwitũ rware ndũngĩ. Gwitũ rware ũkũbatara tigiti wa mbia cigana. Kwenda gũthiĩ kwanyu rware rĩ. Kĩndũ ngiri 2. Nĩ ngiri 2. Transport. Tondũ igakĩhaica. Ĩyo nĩ gũthiĩ. Agĩtigwo na kĩ rĩu. Ndarĩ. Rĩu ũyũ nĩo Kenyans. Na nĩwe kĩrĩa kũringana na ngathĩti marauga atĩrĩrĩ 75% of Kenyan workers they earn less than 50,000. 75%. Nĩguo business day ĩraugire kĩrĩa ĩraugire Monday. Less than 50,000. Koguo tũrauga na rĩu andũ athomu piũ tondũ angĩkorwo thirikari ĩrarĩha 25,000 for a graduate. Ona ithuĩ tũtingĩrĩha nyingĩ mũno andũ a private. Mũrĩ o hau? Na niĩ ndĩraria ndĩ mĩena yerĩ. I am an employer ndĩna andũ nyandĩkĩte na nĩthomithagia andũ ũrĩa mahũthagĩra mbia. You see? I am a coach and I'm a trainer. Koguo maisha marĩa andũ mena mo haha rĩ tũrenda kuga no kinya andũ magĩe a new thinking. Maicirie a different way ya mbeca. Na nĩguo ndio kana wewe ugire kana nĩ nderitũ kuuga atĩrĩrĩ. Nĩ nderitũ kuugĩte. Facebook no kinya ũcarie kaũndũ kangĩ ũrĩa thondekaga mbeca.
ni hale ndagitari ugire ati mind your business. Yes. And keep your day job. Keep your day job. And mind the business. Mind your business. Ati korona wira waku wao muthenya no biashara yaku. Yes. Ikoro rege kakado. Tuikara thi turani ati. Ndio tukwari horo wayo riu. Kana ha niho andu tondu thiini wa bururi uyu gutie mundu utaika biashara handu. Everybody is a closet businessman. Gutie mundu utaika side hustle na we side hustle ine yaku ina side hustle igithiinie wakora ndina buciri hau nja ndina ask for transport na buciri ino ino ri hena mpesa. Maundu maya no kijadu meke tondu ugia kumeka no ona riu mathabu haha wega. Ona he maundu maingi no tekirite haha na no marathi na mbere. Mbeca ici ngiri 50 andu marariho kwaria ma itingiga na ukuiga Nairobi. Na mundu uyu menye baba wao na mamu wao gicagi niwe metereire mundu uyu no marorete iguru. Atiriri ndagitari tondu ndiro mathaa maitu no marathi na ngagucia njegano tugwita athuri aya turikanie no horo tondu kana warituha mwaka mweru kitugikiugia atiriri either we nacio kana nduri naguo mwaka mweru ri atia tukiasiumu no akibanga tu maundu tu twethe no akira school fees no akika tu maundu twaku mwaka mweru naguo tukwambiriria atia? How do we plan? Well, I think kana onawe tika we horo uyu eketwa asiumu giki ni kirathi giaku gikuria tangaza wona ate horo uyu ne daro mathabu macio ni gujugire ni getha break from this. My assumption is no ikite savings for December. That is my assumption. That uraga kido savings. Those are the savings. No ikone ni mushara, then there's a problem. Tondu ngikiriha 30% of your salary or rent. So the ratios must be light. To ikora ri ogri 50 no ko 30% of your 50,000 orariha rent. There is a problem. Mundu ucio gwikara kuri u where does he stay? Tugire nyumba area ya one bedroom ina riko na sitting room. This is about the price. Ona guo gwitu ngong ihana. Na basi ya gwitu ida goro muno. Tondu ni kuraihu. Riu mundu ucio gwikara ku. Eketoke asiumu guo iga. Ni ona ni akio ya mabati. So never take kuri 30% ya rent. Yani no re rent 30%. Ni gudigura trade 30% ya rent. Now nigo gugaga no mwaka as a Kenyan aikora 50% no mwaka hari kaundu kangwikagira nyumba iyo gakurehagira kindu ona ko endagia mandathi kanitha-ini muthenya wa Sunday ukarugira ku na shabashi ona ko kuwa mandathi kuma mucii ugathi ukendia office kure ukoragwo miraini ona ko your Facebook kana WhatsApp page yaku wendagia nguku cia kienyeji tondu limite gicagi we no mwaka hakorwo hena kaundu kangi ureka nigetha uhote go sustain break tumetaga ono hasara riu ono hasara no mwaka ugenda kaundu automa ugenda tumetaga to break from the vicious cycle tondu growera ni cycle or poverty cycle not necessarily it could be cycle of survival cycle or tumetaga rat race is a rat race okay no mwaka ugeka undu rigia na andu ari economists moga no mwaka hekirwitwo the big push theory makauga no mwaka kindu gikuruta kuma hau na ukuruta hau no mwaka ni uria wikaga na your extra time na Kenya and a lot of people ogrora Kenya andu aria mari otoria jegaruga gutiri mundu utari kaundu ekaga but kaundu kau urathie gwika no mwaka ukorwo very very sure ndathie gwika ka informatwo ni ki katigate bia ningi katigate bia not to na to differentiate todo na Kenyans kira tuikaga ni twerete duplication Trugithio tugaga ugithi Moi Avenue kuma haria Bazaar Plaza umirekirie harari Naivas irahingurirwo ukure hari handu watigite kindu giaku no ingire nduka ithatu utakumenya ni ha watigite toro ciothe ni ihanaine you cannot differentiate copycatting tondu Kenya na ore biacara to ciekirie kindu gitagwo price twendagia na bei handu maundu mangi na ne juga kaingi muno ni twatigire kugura indo tuguraga one benefits number 2 relationships kugo ako ina biashara no mwaka okorwo kindu kira kiragutwara ahead is how you relate with your customers haka undu wakorwo uga ati kuria twerekeire
to taru Jenga ndũngĩthiĩ kũrĩha goodwill ngorora nduka nyingĩ rĩu ona ngamatirĩtie nginya goodwill tondũ Wanjĩra ũraigĩte chemist na kĩrĩa ndĩroka kũiga tikĩo atĩ rĩu twerekeire gwĩciria ũhoro wa ICT na knowledge management assume wĩna 50,000 tũriganĩrwo nĩ thigũkũ ndagĩtarĩ no kwĩna kaũndũ ndĩrenda gwĩka na ciringi 50,000 options ingĩkorwo ihana atĩa ũrĩa njugire ICT no nĩ kuga atĩrĩrĩ either harĩ product ũrendia na ũramĩ push ũkĩhũthĩra technology one ndũrakĩrĩha rent wakĩrĩ ndũrarĩha mũndũ wa wĩra wakĩrĩ ndũrarĩha thitima ndũrarĩha maĩ ndũrarĩha maybe the MBs whatever the product you have no mwaka one of them no wame push through the technological platform no mwaka kũgũrĩhera mahathara maya mothe no wethera tondũ ũratinia hathara almost by 70%. 70% no mwaka ũhũthĩre technology and no harĩ kĩndũ gĩtaga social capital andũ arĩa ũĩ ũgĩthiĩ group yaku ya WhatsApp na ngũheana a case in point rĩrĩa tũtigĩtwo nĩ mũndũ kana kwĩna ũhiki kana kwĩna ũthoni tũthondekaga WhatsApp group ĩgoka andũ 200 that is your social capital makaruta milioni makaruta milioni ĩmwe so that is a value of group ĩyo and that is a social capital no mwaka ũmĩige no push something through no gũthiĩ na mbere tũramĩta internet of things no mwaka tũhũthĩre tondũ rĩu nĩguo twĩvire expensive ndũngĩhota gũkia advertise no ũgĩkĩra your product Facebook-inĩ ũmĩ push through hena probability no yo nĩ andũ bilioni 3 no yo nĩ andũ is it true no yo nĩ andũ bilioni 3 nituge kire 1.5 ko tuga andũ arĩa maragia gĩthũngũ kire gwĩkĩra na wandĩke na gĩthũngũ nĩ mekũhota ku interact nakĩo tondũ in the world we have got 1.6 billion people who speak English koguo wona wekĩra Facebook-inĩ arĩa magũthoma direct 1.6 billion no nĩ kĩĩ twĩkagĩra Facebook-inĩ tatũ harĩ mbeũ njĩthĩ tarĩu ndeto icio ndaigua nĩ atĩ ũngĩrora nĩmwe tũthekagĩrĩra mũno andũ ethĩ twĩna Jenga no hũhi na maũndũ matakwĩgi ũrari ũhoro wa itĩ ũtarũgamaga Jenga hũhi cia ndũgũ na ti ciaku harĩ goro ingĩ na wetho thimũ-rĩ nĩ tũkũmĩtũmĩra as a tool ya gũthondeka indo nĩguo ndauga no mwako push ona mũndũ mwĩthĩ tũtigirĩtie ũtume mbica yaku no mbica wĩkĩre mbica wĩkĩte gakobia gathaka mũno uge ndĩrakendia 700 wone andũ erĩ ĩyo nĩ 400 ũthiĩ kamũkũnji ũgĩkagũra 300 ona tigaku ũgĩthiĩ ũkendia 700 ũgĩe ciringi 400 so within a month ũngĩendagia ũtwĩre mweri-rĩ wĩna ciringi 800 times 4 icio nĩ 3,000 harũ ngĩndĩronire Jenga mwanake mũnini akona ndarĩ na mbia athiĩ kwa mũhĩndĩ akamwĩra nĩ ndĩrenda kũhũra thimũ ici ciaku no nĩ kũgũtigĩra kĩbandĩ o ndoya thimũ ngagũtigĩra kĩbandĩ koguo thimũ icio ciothe cia advertise-rĩ ũguo rauga WhatsApp-rĩ Jenga ndũngĩmũkora handũ agĩthogora thimũ no etirie tũtũmagĩra thimũ gwĩtia koguo agathiĩ kũrĩ mũhĩndĩ thimũ ya ciringi 34 akanegotiate ciringi 30 watigwo na 4,000 agakũrehera kana akeria that one agathondeka 1,000 nĩkĩ ya invest hau nĩkĩ ekĩra ta capital mathaa make that's a social capital no mwaka to leverage harĩ social capital tukirikia rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwĩna maũndũ mangĩ maingĩ ũkaigua nĩ njitirwo mathiko nĩ kwĩna harambĩ kwĩna ngurario kwĩna maũndũ maingĩ mekuo angĩ birthday angĩ ũraigua nginya mũndũ ena mba hatirĩ mũndũ andũ marathondeka mbeca na ũndũ wĩ wothe wĩna anniversary ũgekĩra andũ ndikĩrĩ kanyamũ ka anniversary tukirikia ũkĩarĩria mwĩroreri ũrĩa ũrakwĩrora rũcinĩ rwa ũmũthĩ angĩ nĩ ndaigua makiuga atĩ hau ona tũtiĩkĩrĩte saruni nĩguo arauga hau tũtiĩkĩrĩte saruni ũngĩ akauga hau atĩ kũrĩha thitima kũgũra airtime kũrĩha decoder atĩ nginya bulb irahĩa nyũmba ĩyo tũtiĩkĩrĩte nĩ mũrigo mũnene mũno
uria wiho koguo mbeca ici nacio ndagitari ona ti nginyu nuthu ya maundu maria winamo ukiandandura mutwiroreri meciria rucini rwa muthe ungimutara atia tutakinyite na nikio raigwa ukirwa atiriri ati our GDP ni irakura na 6% no ndu makaga rutiraigua effect tondu the sectors iria irakura ri nicio iraria budget iria one no mwaka uko na airtime koguo kugura ethi hari mobile service provider mwisho wa mwaka makudikira bea cigana profit no mwaka urethi fegi ukombe koguo interest kana nirathimo koguo kirora GDP ya the global level urakora ni turakura kana ugathie supermarket ono wakore koguo retail and wholesale sector igakura muno koguo iga contribute beca nyingi muno hari GDP tondu ni irariha tax okay na igakiandika andu kidogo nikio rona tukiuga GDP to ni irakura no sector iria irakura no ko ni agriculture irakura na gukuthi na the small enterprises no tukotu na beca muko koguo nikio rona riu weka mathabu maku ugakora that is the thing but ukugite uria tungiuga ultimately na jugire tukiambiriria uria beca ciaku cigana no mwaka tu plan no mwaka tu plan na wakeri hari kavukudio kana no wahete jega kana ndahote kana ni ukoigete go rich dad poor dad kaugaga githomo kiria kinene muno muciari wa mwana kicio muthomithirie ni discipline ya beca discipline how you use your money the discipline na gucia tukiambiriria bwana mai ni akuga uria twahuthagira beca turi anini ongorera the entrepreneurial spirit kwanza mbere ya na imona nini ikwenda gucita rito ria twacitaga wathie ukagura ugatua kahua ukarehwo na marebe ukagura mbuku ukagura mbuku igaciara ukendia twana ugathie ukagura gakuo kana imona ile ciare very entrepreneurial tondu itirera gutuagira mahuti acima athi those innovation yari okuo magathi makagura mbuku cia jamba tondu no mwaka urigira lori ginyagio rire yaku nigetha yaicwo guku kugu uyu nake ri ndakona hathara tukirikia ni kuga thauga no mwaka we need to plan for our money na tutuike na tugie na discipline na tugie na entrepreneurial spirit in us o kaundu kari oreka kanini ona korwo ni gucina bebe na ndukarore mundu rugi uria areka ati ndagitwariraguo no uka na madathi akendia guku but is an enterprise. Asante tukirikia okay thank you ni nguga atiriri njire muthikiri undu aratuthikiriria mugikoyu ati twehere uhoro wa gwiciria uhoro wa commodity tobinyo uhoro wa gwiciria social services tondu beca thikũ ici ciumĩte kũrĩ gwendia commodities na mũndũ to ndagota gwendia weyendie we mwene to tarũ ngĩrora mũno haha rĩ tarũ inyuĩ kwanza inyuĩ andũ a media rĩ muthondeka beca njega mũno ona kĩrĩa outside wĩra-inĩ tuge nĩ wetwo MC wetwo rĩ ũgũthiĩ heo ngiri 20 kana ngiri 30 kana ngiri 50 kũringana na level ĩrĩa ũrĩ gũtirĩ mũndũ twĩna skills nyingĩ mũno ta mũndũ ũrĩa kuugĩte nĩ kũrita rita F57 rĩ nĩ kũrita rita skills iria thomete kũrĩa wĩra-inĩ kwao rĩ harĩ mũtaratara wa monetize icio nigetha uheanage services ukarĩhwo from the services you offering hena maundu maingi muno mundu angika andu akanitha mena mbeca nyingi muno andu aria mena mbeca thikũ ici kwanza MC mundu athiana na aragia only 2 hours tarũ hiki wako ndarehire MC witu ngiri 50 na umenya MC okaga wona kanitha yathira arafu kamwira keki itiretio na nĩ athia function yengi muthenya ucio actually so nona na thoreka makiria ngiri 50 per day weyendie we mwene we mbeca we mwene na he mũtaratara wa kũmenya tondu knowledge is power harĩ mũtaratara wa gũthomithia andu how ũngĩthondeka we wambe tuke biashara nĩgetha ũhote kwĩendia na gwĩciria tũngĩambĩria hau gũtirĩ mũndũ kwanza wĩna mĩaka kuma 40 utarĩ na skills enacio na kwanza kũmenya kĩheo kĩrĩa Ngai akũheire wonjorie kĩheo kĩu o ũrĩa mũndũ gwĩtwo Eliud arateng'era gathie kahotana ihenya-inĩ ithuĩ tũtihetwo kĩheo kĩa ihenya no twĩna kĩheo thĩinĩ witũ tũngĩhota gũkĩhũthĩra kĩhote gũthondeka mbeca. Asante turikiria hau jamba wewe turikie na tuma na Daktari Stephen Gachi na wagithie kuria mwena wa mata ukitugeithiria muno Professor Dominic Mwenja ingituma na Maina Azimio kana Azimio Maina Maina Azimio muthenya wa muthe tukiaria horo igi thigũkũ uria tugukiria
hwaini tukorwo twina Michael Jenga professor nani na ningi ruciu tigakorwo ku ruciu tugakorwo haha muthenya Friday niguo andu magithie kuria kiharo ni undu wa Jamhuri tugakorwo twina haha Friday kuma thaa 3 nginya thaa 5 tukwambiria na ithagumia Timotheo wa mbere 6:7 roiga gwitikia kwama ni utonga munene muno agikorwo mundu ni akuigua aiganeire na kiria enakio ni undu gutire kindu tuokire nakio guku thi na gutire kindu tugahota kuruta kuo ni undu ucio agikorwo twina irio na nguo-ri twagereirwo ni kuigua tuiganeire. Asanti sana turikirie hau na ni mutukorwo mutukimurehera mohoro ma thaa 7 kuria mundu gwitwo governor wa Nairobi Mike Sonko agukorwo agikinyio kuri gotini niguo amenyekana ni ukiheo biro yake muthenya wa umuthe mutindie thayo mungirore magukumia niyo budget itu tukoretwo niyo twakorwo tugithie through tukimirora Ngai ari ogiteini thutha uhoro hothe tukauga Ngai ari ogiteini mutindie thayo mungirore magukumia nake Jehova Ngai amurathime.